ndege na uru ni ngoma uri atakaga andu uri mundu akiri ri uri wahura ngoma ri wamuhura ri ukahurwo na rwimbo rwaku ukaharo ya bio ni wale twanagerera haya riu hau kijana Musavi niho mwaragiria ndeto icio ni kijana Musavi tukagera na mukoradia woi muthini wa Ngai woi menyera muno uria ukwiya andu tondu era ndundu ni ukwionera riu ni rugo ni ndakinire ugatigwo na urira kanitha ukainuka ndoina gwathia ugatigwo nao iria kanitha ukainuka. Leo ndio kanuru waigua muini oinaga akauga Jesu ni wa ciama athire kumuini uyu tareke wigua rugano rwa mundu uria thabari yake yambiririe uria ambirie kuina uria umire Naroko maguru ti maguru uria umire Naroko atari besha nikuo kwao agioka kwa njia ya imani akiambia kuina KBC kuma hau thutha wa kuina ni wa ciama agikigama kidogo athi Mombatha uigua uria athambagia na kuhata nigetha one mbia cia njohi no Ngai niakimucoketie na undu ucio ugatuma ona oke guku kwa Jahu Galaxies kuga riu niwe na Ngai na kumutungatira thikiririe rugano ru ni ruguguthekia na rukuririe na rugukenie. Asante sana, reke tuke. Wow, nwakeigua ndeto yo mpendwa ate umuthi tukire na mundu wa magegania muno na mundu wa kirathimo na mundu we na andu amarika maitu moy muno na thauti iria iroka thutha uyu ni thauti we ui muno na mugeni witu ni akirikia gukinya. Yes, kwero tia brother. Niguo muno. Yes. Ni hinda inene. Niguo. No ni tukigatha Ngai ni wa kinya. Niguo. That's very true. Yes. Riu nyambe nguria tiriri. No witikire kugeithia mundu uria mwiroreri umugeithie. Ndio. No coke umwire maritwa ma. I will do that. Hamaritwa njagwo Jeff kana Washiama kana Jeffrey Njera-inĩ Macharia no andu aingi manjui Washiama. Ni niyo ndainire nyimbo citagwo Jesu ne Washiama, Jesu ne Washiama, maundu make ni manene. Wow, ni tugukumenya mwena ucio muno rero riu tanjira atiriri tu andu makumenye kidogo rugendo rwaku utanambia kuina na riria wacokire ukiambia kuina niguo. Well, da tuire kundu gwitagwo Naroko guciarirwo na kurererwo kuu Naroko town na aciari akwa maderera kuu ri twina mwanake witagwo Sami munini ri Sami tuyuka nake Nairobi tukiuga no twende muno oi Naroko mura botiga gutengera Naroko no arerwo niguo no aciarwo ni uguciarwo ni guthomera kuu Naroko Masikonde Primary School. Ni ku ndathomeire. Riu ngirererwo kuu na no ni nderiregirie muno uhoro wa kuina tondu ginya ndi cukuru ginya ndathi Narok High School no ndainaga no twainaga nyimbo at least twana gita ni ndawe kuhura gita ni kuhura we ni nju kuhura gita ni guka ni gututhakira wa muthenya umwe aha niguo. Riu twina mwana kiocio ri niguo twahotaga kuhura gita tugathi macukuru-ini tukainira arutwo uguo na ginya kainde ndanyitaga microphone teno uguo ngekira tari mucakwe uguo ngatwa ni kuina ndiraina ngaina uguo mbere ya ciana cigakena muno kimwana kinini so meaning oini ndambiririe ndirio kuria cukuru-ini riu niguo twaceraceragio uguo na so in school Masikonde na Narok High School ndainaga. So riu ri ni wauma Narok High School warikia guthii kuu ri Sami mukuonanira ku Samiri twaturi nake tondu areta my brother
tondu riu nie ndiarikirie cukuru bio form 4 ndakinyire form 3 drop tukiandikwo wira wa mukawa na tondu Naroko tondu twina Sami uyu mukuhi twinaga nake wenjaga ka box na tondu twari ahutu muno ri mukawa twandikitwo Naroko ri ni kada yetagwo Njenga hau rugongo wa Narok County Council ri twandikwo mukawa-ini ucio ri no ndungiuririka ritwa ni kioski niguo kioski kau twandikitwo ri twiriragiria muno tondu twari ahutu gugukia ri turuge ucuru na twarugire ucuru muingi mwana na Zaro ati ni mweriragiria ni twiriragiria kunywa ucuru na madathi tukiruga ucuru thaa kenda na 10 ni twanyuite ucuru 18 at least Pedro almost tugetheke kidogo tondu riri guko twakimenyirio kurira kuria tukira no tukira wa ciamba na tugetheke kidogo riu mukiruga ucuru tukinyua riu riri twanyua ri niguo tugicoka Narok town kwari huthira ya bathi rucini ciathia cigetaga andu micii kwao ikahura honi ha ikahura hau riu tukirira atiri Nairobi ino ri kai tutagathi muthenya umwe tukihaica tutari bia bwani kitaitu Nairobi tuikara gite kia mbere ri dereva ni atui twakinya Nairobi tukimera atiri reke tambe tukinye KBC ni bwa ira dereva ni tuka agitura atiri thina inyuithia ahunjia tugithie tene twathi KBC ri tutue mundu tondu ithu nituraga Joy Bringers na gicoka thutha hanini no mwathi soka thutha ni muhunjia ri nitweriragiria muno tuona ni kwari kipindi itaketagwo Joy Bringers Family ya KBC na ni kwari Sing and Shine na tukeriria muno tuona nginya andu maraina na ini maraina riu tukiuga atini nitugathi muthenya umwe KBC gicoka ngira my mother na family itu tukimera atiriri muthenya umwe ri ni mugatuona ha TV ni na yari ya Great Wall karia gatune I remember riu tukimera mugatuona muthenya umwe ha TV ni andu nginya brother ciakuga we riu inyue ai ni mwathi muno tugithi Nairobi na witikio twakinya Nairobi hindi no ni ndwaki ukiuga gweta witikio mwi mukawa-ini murariria ucuru ni mwabanga ni muguthuka Nairobi ni mwathiaga kanitha ni twathiaga kanitha Naroko iriku Kenya Assemblies of God kugo mwi maciaro ma KAG wow ndiko twathomaga ya Narok town ya Bishop Daisy ni Bishop etagwo Bishop Njogu riu koguo that time twi Narok town ri ni mo riu town riu ni moka KBC tuka Nairobi ni moka Nairobi na tutue KBC niku twacukithia haria ngari kire hanya makimari tukiuria KBC na kwanga wapi tukira twabate uguo tukiambata I see you ndamona tugithio maguru hindo ni imwanani ni uguo ni mugimarite tugimarite no imwana tugicoka tukinengerwo ndome tutie na mbeca ingi mbeca tu nacio ni ciringi 20 ni cia itigithirire kibao kimwe tukigura mbembe niguo tuhote gukinya rugendo ruru tugikinya KBC Jeff wera ugo ni maundu mau makwenyura mbembe yes maguthiukiria mbembe fara wapendwa iyo yari riri thiri ya andu aria moi walk yes gutembea nduri na fea ukamua kugura mbembe kuma Raunda andu ahuruma ni murakiririkana kuma Raunda nginya bus station yes ni mwakinya kuria mukiria mbembe twakinya KBC tugikora andu security magituhurira thimu kwi Karanja Kimwere tutie muwi later on tukiona Karanja Kimwere ukiti uguo jamba nguhi uguo kioria how are you young man what do you want young man what do you want tukimera tiriri twenda koina where you coming from we are coming from Narok from Narok agitwira tiriri now please what you do we to recordaga every Tuesday so you have to go back to Narok and then you come back on Tuesday riu ri twatara uria gucoka Narok ningiri na tukire na witikio ri ni thina kwa private kio ringi
ne twari na wetikio no tukiwa atiriri ni tukugia Ngai muno na mahoya tukiwa atiriri reke tukete tukiririria kundu kwina kesha tondu kwari Friday kwari Friday na mwejamba njugi tukiria niko gukora na kesha zero like people niko gwe kesha goko niguo kwetaga tukiroshan cinema niguo tukiambata kwa Bishop Mulinge and formerly Bishop Murima the late Bishop Mulinge tukiambata ku tukikora ndu ko marahoya na muri akiroho kwanja turi akiroho riu tukiambiria ni tukuhoya no tukuhoya muno turenda toro tuikara stand up tell those people who are still to stand up tukarugamio ukarugama ugo todo ragishuka tu tukoma the first day the second day tutiathire handu tondu tona mushiki riu tondu ku gutihingago tukoma the second day Sunday tugithoma kanitha kou Monday tukirara kou Tuesday tugithie na twari na nguo igiri peke ori mu bakwite nguo twari nguo imwe na ingi eni good riu murethabira hau bafu-ini ya shansine mahau cioro-ini tukahuraga shati na shati ndiahuragwo yothe yahuragwo kara yake wahura kara ri ukaingira gwithamba no magithamba no turethamba riu twathi KBC ri niguo twacemanirie na Karanja Kimwere agitora welcome but we nitwetigara muno tondu wa undu umwe KBC matawa makanite u na nithu twagire ni kuina no rugukina aini are tuonaga TV-ini hindi niguo Kimani ahonokete oria Kimani Thomas riu no igwa ni rubora kera mbere ngondu cia kirugaruge ngondu cia kirugaruge tukutendereza mwathani arokumio haleluya amina ahitete hindi yo pio akiina miri wa mbui iragatea mero wabu ya hada bwana ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele omoja twera boidi akishoka akaina Esther Wahome ndio niguo inaga furahia wokovu wako na inete ndio ari iria cia tene cia gikuyu nicio inete nekubora juge Jesu wakwa ni mwathani yes nyanirire nakayo juge na mane mwathani kerekaniro kiroiga iru riothe nirikoinwo neme ciothe nikoibura ate Jesu ni mwathani no acokire kinda furahia wokovu wako tondu wale maratwirorera moi kuna dawa baada riro ici cia 90s kuna dawa kuna dawa ona ni rwa 20 ni rwa after ni 2023 yeah 2023 there that's very true 2003 nema gwiciria no Esther wabende niguo ni hau ni wa arainire mwaka wa 2000 uguo na 3 that is true hindi yo riu ni andu ni meke ni gatene so riu mwamukora inywe ekunia ina makina hau Kasanga akina Kasanga inaga Kasanga Kasanga mena mutumia wake ri baidire ro Jeff asio Jordan ya mahora gita yago Jordan pastor wiko Jordan aba pastor na pastor Jordan bari hau neinite dainete muhiju aigana wanu mushabia tuende buku John mutugaji Jordan rora aigana wanu makahora gita hugo Deure tukirigwa tirire Jordan mare Jordan na jamba igiri jamba imwe yakuire mu kiria o ahuraga base hau ugo tomwetaga Katana hindi oria ni okite Njoroge Njoroge mirigo thi
Choke biri gothi. No ndamona akihutia keyboard. He kaida na kijoroge ningi okana keri. Thutha fiu. Cia ni 90s. 90s. Acio ni to ni muno nake. Sabia ID tu sabia. Aya, akahora keyboard hago guo. Yaya, wewe ni mukuina. Kana mugu. Riu ithuĩ twekire atiriri tondu tumite na rokori na inia yange ni maheo chance. Ithuĩ twairwo thairia kiria namba cia bagiria kwambata iguru uguo. Uguo ni kuga atia. Ni twainire. Haria gũthia-inĩ. Haria gũra goodbye viewers. Film wekire ikira mwiroreri ri. Haria namba cia bagiria kwambata the producer ati namba cikambiria kwambata ũguo rĩu nĩguo twaheagwo hau. Aya ke ni maina aya rito ni to ya wa mwisho tukiheo rita rĩa mbere kipindi githira magithi magicenjia ngo tondu kipindi icio kiu muiro kana je kimwera turi atiriri irekordagwo once in the whole month kogo mari program maita mana tukirekordo rĩa mbere rĩa keri rĩa gatatu na rĩa kana all programs and twainire. But other programs ene mo tutakirirwo hau ha maritwa tekirirwo special guest from Narok to Kenya. Now one of the songs ure ha thutha joke jugi atiriri no turoneka wega do siga ndire kamera do pro ibe vitu ni yuririrwo muno so kama tucoka ndire uguo guku nyumba eno itu twirirwo ni nini ure tugikina nyimbo cito inya tugicoka Naroko oguo na witikio tugikinya twakinya Naroko ri niguo twairia andu atiri twamwire tukimaka kanitha tukira atiri haya tunaona kwa TV tukimaka ati kwa TV riu Naroko ginya kuria aciari magitnio matura kaimuri akari ati mwana TV ne KBC 1989 haya tukicoka tukionekana rita ringi tukionekana rita ringi the whole month so people knew that riu aya twamarekereria ke magatugatire Ngai niguo tukire Nairobi tukina nyimbo itari na kiguni uguru ni kuga atia nyimbo citahitire uguo ni muri mwainite mbere butari na waciama mukira reko na niko ndare nginya murwa itho itu ma spring jaba itagwo ma spring ire moinire ngimwira atire tiga kuina nyimbo cia githungu utaramenya ina nyimbo cia gikuyu tondu hit ma spring ine te cia githungu ine cia githungu ati nyimbo stana maana ma spring dora sabio kidogo wa DJ haya ugo rainite I the country that all is normal. I'm just coming to. Drama nyorega. Gamu de asimenya kweli. Ina rwimbo ramenya kana rwimbo na kiguni. Tukimutara tu na muhiko. Mura utiga. Leo tukimutara. Niguo abirie kuina nyimbo cia gikuyu na cikiambiria kugia na meaning na cikiambiria kumenyekana. So the same night ni twafelire. Tukina rwimbo rwa mbere twaikaine rwa keri na rwa gatatu. Tuinaga ta Joy Bring Us ke nyimbo ta hicio guo. Then niguo twarutire Waciama 1994. It came because it was personal testimony. Then Naroko ndari murwaru na gikoma thibitari aya nema dakomete thibitari ndari murwaru muno githecwo macindano Ngai machine cikigoma ndagitari makiremwo no Jesu akiriga kiama so yarema dakomete thibitari yo Mary akuhi enana Narok District Hospital haria rugongo handu karimaini uguo meaning tondu twikara majengo ri mam ni andikite airitu a wira mareheirio tondu andu ni mokire mundu ikara thibitari muno ri andu ni manoga uka gucerera riu koguo ni andu ni makinoga kujerera especially my family riu ngiandikirwo muire airitu a wira riu muiritu a wira okari akanoga nake akatiga wira riu ngiandikirwo airitu hakuita tano o makiregaga wira de thibitari-ini riu ni ngomete uguo ri
niguo guokire andu ahunjia tauni kwa hunjagio tauni magioka guku tawe guku gwitu thibitari-ini kuhoera arwaru no matano kari ningugweta kaundu tondu kanini tugakuga uria mahunjagia tondu ndacokire ngiheo testimony ni mari mahunjagia atiriri message yuga mathai ni mukuona ringai murango ni mukuhingurirwo no menya riu ri goko twi mathai-ini riu ria maigire uguo no kuhurwo mahurirwo makiga to crusade-ini tondu mari atiriri mathai ni mukuona mathai ni mukuona mukuona riu makinyita ni mathai ni mukuona riu andu makihurwo crusade-ini makirumehere tondu ni marana ni marera mathai ndumiriri yari mathai ni mukuona na mathai imwe cia guku ni ciguaga gikuyu ici cia guku na roko marona tari injiri ya kuthiuruka ni makira mathai ni kibangi ni mukuona ni kwa hujia mwakire gore gwitu rugongo makituhoera makihoera andu amwe no pastor wokire kuhoera among them aria ngimari na thuti no ya moka kuri ndi gitanda gia kwari mari na t-shirt ngiuga ai no nguhonda kweri tondu crusade mena thuti mathio hena team mathio musafara uguo nini da actually madiga hoka mena t-shirt kuhoera ngirigwa atiri no nguhona ukwendaga athuti aria marathi na thuti ni moke na matiroka ni aria moka ri mena t-shirt riu magioka makihoera mahoera ri makije ni uretikia ni ukuhona ngimera ini ndetikia ni uretikia to ndanu nuhaga muno nose bleeding uguo thakame kauma dynamo uguo ndakoma uguo riu ya fosaga nyina megero nyina meguo karaine thakame iteke ndari muhinju gukira uwana riu nikio gitumi ngihoero ngigwa ni ndahona na ngimera ni mandetikia ngimera ndugetikia ni wetikia ngimera makihoera ngihona nikio riu ndahonire ngiuma hau ngithima maguru na roko nginya muci ndakinya nyumba ri mathe manyona makija haya kai no makimaka ona matiajaririe tondu matioka kunjerera makimaka muno riu ni niguo ndakihonire na aciari akwa makinyamukira na parents my relatives hau ni haria tugire tucoke thutha hanini etiguo hau twacoka hanini nigetha heana karugano ka thibitari nigetha urute uini uinaga ri ni kiama ni tondu andu ni maiguaga ukiuga ni ndaigua hau ndakomete thibitari ndari morwaru muno ngithecwo macindano mothe makirema madawa makirema macini cikegoma ndagitari makiremwo biro no koaisha na mumenye ni waciama Ngai wakwa kiringa kiama hau niho kiama kiaringikire no rarikia kuhona ri ni ndandaka biro ga thibitari ndakombithitio ni muthuri wi hau uguo na ku tauni muthuri ucio ngombithirio cio ri ari hari riu ni andayaga no twagurite tuindo tunini uguo twa nyumba hau na ku tauni twina sami riu muthuri ucio kija atete Hosea nito wacia maro nego ndetagwo Jeff we Jeff nego gutaha ngicira ni theru okire na AP agitutaha indo citu ire twena cio tugitigo uguo ini hau naho ukahe ndarekia kuhona hekaroni ndakobete ngiremwo ni kuriha ngiaga wa kudeithia mawakiri makiremwo ngitwika ni ngutahwo ona andu aitu makiremwo ngihurerwo ngegere haleluya ni waciama ciacokirio kindu na kingi riu hindi oraina ri iticoketio raina ro witikio iticoketio rwimbo randika by faith tondu nduramenya kana ni rugwika ati riu ni tukirikia mucemanio twarikia kuma thibitari ni ni ucio riu ni twatahwo ri ni twarege ni matuceragira
moka mushiri tukamera atiriri have a seat have a floor horere uri tugimeka atia tugicora na witikio go ina hane fridge hane TV hane ke ndio nyumba empty tugicora na witikio muri na sami tugicora go na chokogu hane gite mundu ingira nyumba itu na empty ri tukenda mundu menyera muno ndo wakije TV menyera ndo wakinyage hau kire but have a floor akahorera hau na Jeff ni mukoretwo muri andu awitikio anga muno wokire Nairobi na witikio riu nyumba riu muraikara na witikio ona gite muikarire floor no ni gite muikarire na witikio na witikio now tukimao tu crusade na Ikuru twina sami crusade ya twetu ri nyumba ni empty tuyara crusade ni ri muini no muhujia ni undu mwe tondu ndungihota kuhunja wi murakaru kana wina kaundu karakugia kana utari mukenu so ni dia hotire kuina twi na Ikuru gitumi ndimutahe riu niguo ohoro cio thireri no testimony ndarutire mbere ya andu kimera bwana asifiwe twina samia nginya sami ni kugunya goguo tige kuga uguo ngimera bwana asifiwe sana nashukuru Mungu sisi tuko wazima na tumeokoka lakini tumechotwa tuko nyumbani hatuna kitu sisi hivi tulivyo ndivyo tulivyo Bwana awabariki sana tutaimba Bwana tuko nayo tu ndio tuko nayo hivyo tuko nayo hizo nguo ndio hizo no samini akugiria kuga samini araguria uguo samini ta uria meraga Batimayo akire aragukiria uguo akagiria tumucemanio cio tukumuguo muthuri makijatirira anake muikara ko naroko tata he namba kire gutiare thimu hindi yo aitwa mundu agimwenda agimuona ate ngimwira ate ugikana naroko town ri majengo urie kurika anake ri mahuraga gitari ukureho ginya muci riu ri ngina part 2 ya washemagi atiriri kwa rero shine tene muthenya mwe wa kiumia ndithikeire ni thina na ng'aragu na konyota morango kigutha giukira ngihingura ena githini mwathani watumite muraika wake tondu ki muthuri utwarie nake na Ikuru ri ni atufuata Sunday morning tuyuragia atiri tondu twetoka town ke next to Narok getagwo Nairiki Ngare Nairiki Ngare ndikoi tweto na hare hago hindi shiringi 20 bob tutia na kibao kuma Narok town kinya Nairiki Ngare hindi otware hiyo shiringi 20 tutiari riu ri nigo tuyuragia atiri riu turete ri na twagire bia tuweka atia nigo tuyire murango wa guthaguthwo kwa igoro guo ri na niguo menye ni muraika wa Ngai watumitwo muthuri ucio agitunengera guo bahasha ayoka kwa nyumba ni empty ore turatute uira agitunengera bahasha guo ni Ngai andu magundi mune bahasha eno atunengera agithie tutire twamuona na tutire twamuigua ringi nikio ni muraika nikio tuga ni muraika twatogotara ugo besha ri tuonire tondu hindi magana matano mambirire kuma ri tukiona ugo matano tukiona ugo meri ciari ngiri 25 Ngai ngiri 25 na gutiari noti ya ngiri matano makoretwo ni hindi makoretwo mauma uria muraika wa Ngai ndagitumwo ona riu umuthi miturire-ini yanyu na miturire-ini itu amen tutwari uguo amen riu mugwika atia mutigukimaka muno tukimaka tukigura indo ite tutari nacio tukigura TV na ke muthenya umwe tu ng'aragu ya Ngai ahunagia ng'aragu na muthenya umwe tukigikara wega na tukambia gutungatira Ngai niguo tugicoka riu Nairobi tukina riu nyimbo niguo tukina rwimbo rwa Washiama 1994 amen 1994 so hiyo yote ni testimony rwimbo ruothe ni testimony ugo mugaga riu ri muru wa ithe witu ri ni mwaina rwimbo
what was the feeling tondu rwimbo ru nirwetikirikire kwaria ma ni rwetikirikire fio tondu ginya Patuda producer ni Kimani Thomas though ni juge on the other side Ngumo ndigana mwene andu makimenya nyimbo ciakwa muno tondu number 2 rwimbo ru rungi rwa kenda producer ni Kimani Thomas no go producer ni ararira riu wathi haria studio ri kugura cassette ri urari hata mteja ukanyihirio tu besha nini ukareta customer mukarete mwe kuga go producer ri ni kuga mundu ucio niwe woka ni athondeka rwimbo ru koguo niwe nitawe mwene ini na ni ukurathimwo recho riu ithuiri tugeka atiriri ukaina wina rwimbo waidera mu producer ucio ri akarugura riu weri ogutwika we wina ngumo no nduri kindu arigoda makaga muno tuthite Nyeri tukahigurwo gate nene tiga kanini nene kero ekugari kamera ona tomiti ha ndego tukira fara tuyukai no tutiari no ngumo ituri ihana twina ngari tuhana turi tonga nene andu niguo meciragia ini ona mona taru na mitambo ini rigu riri marisi wina mbeca nyingi muno ona ithui aini muikaini ni itonga kana tangathi ngumo ti mbeca ni wira ngumo ti mbeca ngumo ti mbeca ni wira gandu una kafadhali wage ngumo ma no gito riu ni wathia mukahingũrĩrwo gate tukahingũrĩrwo gate uguo handu hamaigure tutire na ngari handu hamaigure gate ga kanini ri turakora gate nene ne yo hingure riu mugakihingĩrwo igakihingwo mukaingĩrĩra tukamera riu acha niwitikio tukamera tukena guku haya riu tugicoka ri ni ugututariria atiriri muturire waku riu wa umundu tiga wa kanitha riu wa umundu tawe na family yanyu ra moikarire thutha wa kuina what happened ni wahikanirie kana wacokire ukiona uikare uguo ta tondu aini aingi ni maikara goro uguo kana we nawe waikarire maundu mothe ni ugututariria tugicoka thutha wa kahinda gatari ganini mwiroreri twina Jeff na niturugamirwo ni andu metagwo Penan Digital aria maguteithagia we guthukuma na thimu kana kuruta wira wa forex trading ni mathomithagia andu mundu wothe ungienda kumenya go trade forex ni 0707 037 795 0707 037 795 ogwo urona namba iyo igithoma thiini wa poster shitu no amahurira thimu megukubundithia nginya njira ya kwigiriria kuragaiwa kwa mitandao ririkana namba ya thimu ni uguo irathoma hau Penan Digital maugaga trade with confidence ni tagwo Pastor Jeru ni turacoka wow Washema live God bless you ni mwirora ithekete nginya tweja wa mitambo guku ndungikara ni ndiciragia muthuri uyu ni bane uguo riu ri twina Jeff na Jeff ni wainite atiriri Jesu ni washiama Jesu ni washiama maundu make ni manene na thauti ndeciragia ni kura yorire wapi araina nginya nyimbo ciaku we tarakio muigwe bwana Jeff oh yeah riu ri muture ni waina uguikara atia riu na mutunde wa family na how ukuhota atia guikara kana ni ukura muci okay riu fame yakwa na fame ya arata kwa na fame ya aini aria twari nao ni njugire twacemanagia muno tauni kamukage tago Kinjana Msafi twacemanagia muno but now the funny thing is that mundu arathibago na rwimbo ruria ainite yani uria wa confession yaku ri noguo yakurumagirira ugo ni kuga atia tariu tu ya tiriri tamurata wakwa aina muthini wa Ngai ri kamukoraga na guku uguo agitindika Volkswagen kingi ari na kihau uguo
yarä confession ya mundu nä mundu ahåragwo nayo niguo mwameraga we mwinyite nau nau niä twainä nie na Sami ti uguo gä tumbo kä anyu niä na niä Merigo thä aru Merigo thä nake rä u akä hå rå kuma ndaiga Merigo thä nake ahå rire rå cemio akä mä oya rä u koguo rä nini tina åru ndäige na åru nä ngoma å rä a atakaga andå å rä a må ndå akiri rä å rä a wahå ra ngoma rä wamå hå ra rä å kahå rwo na rwä mbo rwaku å kaharo ya biå nä wara twanagerera aya rä u hau kijana Musavi nä ho mwaragä ndeto icio nä kijana Musavi karwana må korania woi muthini wa Ngai menyera må no å rä a å kwä ya andå tondå era ndå ndå nä å kwä onera rä u niä ruguo nä ndakinire å gatigwo na å rä ra kanitha å kainå ka ndoinagwo atä Ogatigwo nao rĩrĩa kanitha kainũka amware arikiru hĩndĩ ĩyo mũno ngoma akĩnyitũkia tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mũroneka mware arikiru na nĩ ngĩnyitũkio nawe ũkĩmenya nĩ ũgatigwo onawe nĩ ũgatigwo rĩu ũgatigwo nao nĩwe kwanza kwamba gũtigwo ngĩmba gwĩtonyio mĩtondo-inĩ wa njohi hĩndĩ ĩyo mũgĩkunda biũ tũgĩkunda tũrakunda nginya tũgathi kũndũ kanitha tũgacemania na mapasta aratakwa na mabishop angĩ aratakwa mwĩ kanitha twarĩkia rĩu ibada tũgacemania makagũra njohi makageta ĩya gũkũ rĩ ona twambĩrĩrie praise and worship tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ gũkũ twĩna mabishop twĩna aini twĩna kĩ like that so the people makimenyera Ngai yani that time andå makimenyera Ngai makiambire guthi njaa wega wa Ngai and most of the friends that I had arenda trustete muno ri gikora nao me mitugo-inĩ yo mĩũru rĩu makĩini drug into that rĩu nĩkĩ gĩatũmire mwambie kũnyua kadake tutige kuga mũndũ ũngĩ we ni influence ya ratakwa na mostly tondu ni ndamenyekana ndako ndaikara maisha manene na ngamkorwo ngigura ngari ngikorwo ndina maisha manene haya no agurite nginya mutakaya ngari ngurite 4 muturire-ini sikari kuritwa ritwa riakwa na mugunda riu ria ciambirie guthie imwe kwa imwe ri mutumia niguo andikire ni ndahikanitie ono wahikanirie ngihikania na tukigĩa na ciana 2 Brenda na Masha riu niguo mwaikaraga ku twikaraga Santon niho twaikaraga na Mwiki but nĩ njuge atĩrĩrĩ through muturire wakwa tondu wari na utofauti ri mutumia wakwa ni atumire thame buroti nyingi muno niki Ngai tondu wa inegene na tondu riu ni njuikaine ri buroti rwendo ni maramenya uyu ni wa ciama riu koguo ndingĩhota kũmũcokeria ũndũ no ngirire ni ngwenda ugerere hau muno ugerere hau ngwiciria nigetha tũteithanie hau mwĩroreri no igua ciugo icio that these pastors singers na ndora me maritwa manene mĩciĩ nĩ hana ũguo koguo ona gucokeria ona guthia atia ana njokeria ngaguthwo nginya kanyitwo nginya kĩratũ gĩake ngagũthana mũkanye haha mũtwe ugakira mutumia ngamwĩra rĩu rĩ horera nĩkĩ mamu gĩa ndĩmwĩtage mamu nĩkĩ ciana cirerage bado achana na dadi no nawe ndũĩ wakĩingĩra wĩ mũrĩu ndũngĩaga kũhũrwo nĩ njuge that time ndiona ndiambĩrĩirie kũnyua ndianyuaga hĩndĩ ĩyo koguo nĩ biaretia na agakorwo nĩ so violent agĩtuĩka violent nĩwe watũmire nginya nyambĩrĩrie ngĩdecide rĩu rĩ
reke nyua kamuri go ndaigira nyumba ri gakoro na thayo gaikara kana ngathi ngomete nyumba bedroom tondu wa neighbors ndathamire nyumba hakuhi 20 tondu burotino ndacamba ngatiga ginya deposit hindi yo ni mwiki eke ni ndu mundu ucio wa mariri tuke mwiroreri akorwa hituka igwe kakorwa hituka tondu arakianirira ginya we uiguaga na ndurakendia mari nitirira hau so uguthama nyumba buroti thutha wengi ni thu wa kuigua thoni ni thu wa kuigua thoni tondu riu no ni guku mwiki uga ni guku mwiki ngathamira na guku kire mucatha ngathie rimwe gikara mulolongo gucenjia environment tondu mwena ni wa shamba ugathi mwena uyu ungi na wa shamba kuhurwo ni mama na inegene litarathira na kurugama mbere ya buroti ngimo uguo kuga wewe ni mwanaume kabila gani wewe riu koguo that is kiu nikio gatumire njike atia njambe jeherere na gikara thini wa tucohi which Ngai ni andithitio muno na kuma ndahoerwo Ngai ni andithirie muno waikarire ihinda rigana atia kipindi kou kiria Njohine ndaikarire miaka fulani guthi tenana tondu ni kurikana ndathite nginya Mombasa nyandika go kirabu ni wira wakwa na tiki ni guthambie heo njohi ndathambia ngaheo gacohi na hindo ni njohi riku icio cia makombe kana ingi makali ukanengerwo hau uguo no Ngai ni mwega ni arandutire kuu wothe na Ngai agiteithia aratakwa ahujia maranyitirira na marahoera niguo mutore wako ucenji na ni ndiririria muno baba witu Njiru mutungatiri ni tana kuona ukina na ndirakenire muno ni gucemania nawe ndungata ya Ngai na no nyende muno oini wakwa tap maguta maku ni una ndingikwira tap maguta makwa tondu ni ndikinyite aria mwakinyite no ni ngwenda gukwira undu umwe ati Ngai ni athikuragia githima na we wina kindu kihuthu muno tafari yaku ni huthu tondu we ungiumamua uge ni gucoka thini wa kanitha mahoya mataratigithiria guthikuria wina huthu guthikuria gukira kwenja ringi maguta makwa matigana maria mwathani akuhakite Bible yugite atiriri Ngai ndatunyaga mundu kiheo God's call na kindu gitagwo God's blessings and calls are irrevocable. That is very true. Ndangigwitia arikia gukurathimo guo na gifts na calls na irathimo riu ndangigwitia we nowe ungitunyukithia na hindira waamua kuoya kiria gigiaku tondu Ngai agwitite ta muini riu ungiamua uge now I'm going back. Bible yonanagia Ngai hana muthuri uria waigite moko make oguo riria mwana agacoka no ngamunyita ndimuhimbirie. That is true. Ndimwire no koro ciaku ni waitangire hena ciakwa na ndukariganirwo unokoro we ni waitangire ciaku mwene iheo kana you are dad uria warimite kiria kugaire bado no ahote kurima ringi no na wathire ndatigirwo toro no arimite indo ingi koguo ciakwa ri ni mundu ni ingihana ta muondurume kana the son uria waikarite kuria mucii no hinde son uria worite okire ri uyu wa mucii ri ndagire na igweta toria wathiite agicoka ke ngwire Jeff no na thaici ungiamua uge a comeback Ngai ne gukwa anoint. Amen. Ngai ne gukwa anoint ringi tondu Ngai arabatara o kindu kimwe kuma kuri we gukwihoka ringi. Alafu pastor gwire atiriri
na ndakena muno rwimbo ndiraheirwo ni Ngai. Amen. Na rwimbo ruru ri kuma twacemania na ni ndirahoya Ngai no ndukuruinira haha andu aria ni mikora yamwe rwimbo ruru ri karuine unjire ni getha tumenye tukuruina nawe rwaruta testimony yakwa na rwi hau ugu na ruraiga njuire ni meru. Amen. Niriri ni scripture ndiraheirwo ni Ngai ria ya Judges igatiriri but the hair of his head started to grow again after it was shaved. Samson ajo akimunyo maitho na akebire guthiruka handu hamwe uguo niguo ndirathiruka uguo no kuma ndakuona ndironire eno highway koguo iyo niyo farani ndira kugana. Ngai no ni aragwiti ni atumite riri hena ini ingi muno marachipuka young men kuna waibaji wengi sana about like today they are my sons ndamarora uguo ndi maiguagira tha tondu rugendo rwa uinire no igwa toguo uga ukoraga andu angi imaramari andu matetigirite Ngai andu matari guoya wa Ngai na gutiri mundu ohotaga ndugu mwinite ndigihota gwitiriria ditisia saitani maundu maria mundu atangihota gwitiriria ucio ni mwini wainite tene muno na thuti cia mwiri na wendo warata no aigua nona maundu maria mundu ahota gwitiriria thuti cia mwiri na wendo warata maundu maria maguithagia andu wona twanyitana twi group iyo maundu mau mundu atagiteithio ni Ngai andu aingi maratwirorera ona amwe me mabũrũri ma nanja morire makiuma bũrũri uyu witu na kana amwe makihitha maratwirorera mehithite nundu wa wendo wa rata na thuti cia mwiri ndu mundu agiteithio tu no horo wa guikara hakuhi na rata ega nona wendo wa rata bado wendo wa rata ega no utume we uture kwa Ngai tena tene we mwiroreri uratwirorera we na arata ariku ni arata ariku wi nao tondu wendo ucio wa uri gutwaririria hari ki na we muratari riria wa hurira mundu ta Jeff thimu wa mura Jeff uka ni ndienda gukuona wi murata wa muthemba uriku utwaragiriria Jeff ku ndukai gukorwo we niwe urahuthirwo wi murata muru wa kurutuma iheo cia Ngai and vessels of honor sithi thiini wa umaramari. Ngai ni akaadhibu, Mungu tu atakuadhibu siku moja ikiwa kwa njia moja ama nyingine umepotosha mtu wa Mungu. We urauga wi murata wa mundu ucio wa Ngai no umenye Ngai wiru muno. Ngai wiru taru andu ara mahuthikire nona mundu andu ara mahuthikire we gukora ni wauma njeri-ini cia Ngai no ambia kunyua Ngai aroraga andu acio na ritho ria kwirihiria tondu Ngai adepositite kindu thiini waku na andu ingi matwiroragera mitambo-ini ri makoragwo na ruo rwa kwenda kuhuthika nigetha matutwariririe njohi-ini umaraya-ini uici-ini waganu-ini. Ngai ni erihagiria muno tondu ni kundu adepositite thiini waku na ni akianjia kwanangwo nwanyita riu mundu wothe mahuthikire andu no marorage mundu uyu ni nyonete maundu maingi muno riu thiku ici makoretwo mitambo-ini tondu koraga muhunjia ni onwo waganu-ini ni apostwo Facebook-ini ng'ani areka muini ni onwo waganu-ini ni apostwo kiuria kiu ni kibatie kuranio kihumo kia mundu ucio gwikora undu-ini ucio kihumo niki ugakora ni murata fulani ni kiundu fulani. Wacha niwaambie nyinyi mnaona huyu lakini huyu atarudi kwa Mungu no mundu ucio umupostite hau na mundu wa mutwariririe ndeto-ini iyo Mungu atakuadhibu vikali ndeto kiuma hau toro nie ndikire pastor niguo mutuge niguo ni njuka ngakiariria andu ta andu a Ngai one we ndurora ringi niguo uga amen na wambie kuina riu niguo koguo family thaici
nduri nayo ndina family kaba kwaria ma uikara gore wiki tikara de wiki tuindo twaku tuindo tu documents no wamenyereire kana nitworire ndina tuo koguo tu certificate twaku certificate ndina cio no waigire wega no wakoretwo woya passport kana woire ki expire ni doire ni maiki expire kana ka blue ni ndiko nika expire you said your passport ya kuhebia you said your passport tondu we mundu ngiuga atiriri mundu uri ari tondu wa mbere ona nginya gukuigwe kana ndoigwe kai muthomu kugu no uhote guthi kwaria gathungu niguo ona thi cia nanja ndungiremwo ni kuga atiriri ni kaira nyonete wira mwega ri reke ndugutage muci wa mundu ndi tayari ndi America no thondekage yes koguo mwiroreri we urerorera hau no utuike kirathimo kuri Jeff umuthi ona kumwariria na kumwe encourage wina nyimbo no ni tuindu kore tuikarite wega nginya kimbeca to ni hindi uragicokire kuri mwathani no mundu ra wi haria no uhote kumwariria riu ni nyende uge kiria giguikarire muno tha ici kiria mehia maria maguikarire muno niki maria majikarire muno kirora igwa kiki ni ndirari mo gutiga well nejuge atiriri wa mbere horoko ni airetu ri kada kuria kiuria kiri nikiega horoko ni airetu ri ni ndiri tondu ni ndarakari tondu wa mutumia ucio wako wandigire koguo ni ndire involve na muiretu ungi wothe koguo ni maundu makoma ikara wega ri no hoye Ngai arukie mundu ti arukie we nawe Ngai ndangire araita makiri oguo makiuma iguru ni mahingiirwo ndugatume ningi muhike ume na iguru oke gukuri ahingirwo Jehova ahingure njira nyone gukuthi tikwenda mukerubi okay niguo settle na God has helped me so much tondu hekaide ni mwenye itahota ikara thi wega uguo rucini rucini ndokagira uguo ngamba nganyua na ndaikara nganyua but now God has changed my life altogether and it has struggle kuma hau go pit niyo na pit it was a very bad pit na ni pit Ngai ndutire na ni ndona irokana murumo mweru na ni ngwihoya kuri mutungatiri na eroreri na andu aria mangihota ku ni support turugamire rwimbo ruru itu na rwa mbere ni uri namba ya thimu riu kathimu ni wageire ndagire thimu no tukagatirira garakinyanira bio ikero uri keha ni kare kanini no riu ni ndirahoya ona ngionekane na nene na nikagitukire hatika onako nikagitukire hatika tondu haha ni kaundeku mwirorerire kaundeku nikahitukiru hatika gathimu kau ri nika gathimu gaka ni 10,000 ni yani gathimu ga touch kabiri 10 to kuma 10,000 niguo ngiona gathi nginya guku ko karingithagia na mang'uri ni uri ariri nikahitukire mandu maingi muno tondu gathimu aka niko ngoretwo ndinako no ni ndirahoya Ngai nyone gathimu kega wiroreri no Ngai ne guteithia no riu gaka nikaingiraga mbeca no kaingiraga mbia mundu angenda gukuhurira riu no uthi gongona ria mundu no uthi ingigwita riu uke uine event yo hiki I can come event yo hiki tondu nigo in fact nigo ndeka gatene gakoro de MC na gakoro de muini oguo riu ndu akiona guku kanitha-ini niguo akiona kuria ngikoragwo yes riu muthenya umwe uke yes uke kanitha-ini just come and minister yes sawa riu ri namba ya thimu yakwa ya thimu ni 0700 48 2001 0700 48 2001 na reme Ngai akomahutia mena mutungatiri matu support horo koni rwimbo ruru rwa mbere ni hega na reme kwenda gukomithia gathimu gaka na jeterere kiama wikira gathiti za iski duti yako kana ndu ni wariganirwo no ni ta yaku ni ta yakwa kweli pastor ni njikiraga size
size 52 size 52 koguo riu iyo ni thuti ni njega riu weri waist wikiraga ki waist yakwa ni 45 ndungikira 45 we ni wariganirwo biu ngai urekira 45 nino ni njikira waist ki Mimi njikira waist 30 oh sorry 35 yes 35 sorry so 35 yes riu koguo 35 muthuri uyu reke ngwire abatara mwathani biu kabangwire mwiroreri na ni wega muno ni tondu wa gutwirorera na kwirorera wa ciama ena rugano ruingi no ni tondu twina mugeni ungi utanaingira he mugeni ungi uma guku na nigetha thi na mbere rugano rwake ni ngwire Ngai akurathime na ngwire we muru wa ithe witu kana mwari wa ithe witu we wendete aini ni tuguikara tugiukaga na muru wa ithe witu no ungihota mu support muhurire thimu mwaririe ndugakire tu mwaririe ona wethe ciana nja o hari ori ona ara me gaf mu text riu ugu text ona ngena na WhatsApp ma na WhatsApp no ngenda kumwariria no uhuthire nginya namba itu ina WhatsApp ya guku wafici 0704774774 ara moejira namba yakwa ya thimu no mumihuthire yo namba yakwa ya thimu no iyo ya wafici ya guku niyo the best kwariria mugeni yoka 0704774774 unungikorwo wina kiheo ungenda kuhe muru wa ithe witu ithu turi andu ehokeku ithu tunginya mitu iria mutuheaga taru twina mitu guku tuhetwo ni mundu ya ngano ungigwa we wina ni rugaga nduga ne nduga ugoda kuhe mutu wa shabashi ni uguthi kuruga guthi nduga hau kiria mutu tumigate so wina ukire riu ni tukuhe muru wa ithe witu kamutu nawe mwiroreri ukimuhe tumaguta Ngai ni egukurathi tukiona na hindi wenge Ngai akurathime amen yes thank you yes. It's a honor thank you for coming yes thank you na hena kiugo kingi ukwenda kwira muroreri ukiuma ngwenda kuga ati Ngai ni hari ihinda ringi na koguo maundu maria mundu angikorwa ahetukire ri Ngai ni okaga na he mundu he handu oria mai maujuga woguo ri mundu aigira wa mbere akahona ri uguo noguo Ngai agwika na arathime mundu uria wothe hena kiama na hena mundu Ngai ni akohutia mundu maundu mathii na mbere no ndugucagia bangi riu acha ndiragucia bangi o bangi twakorwo wagucia no gacohiga uikarire no gacoka njikarire no ru Ngai ni arateithia na tutawa acha na dawa ndirahuthira no johi peke yake utiri undu sawa korwo no uguo ri Ngai ni agukuruta pio kuga ikorwo wendu akoretwo waikira tondu no ukioi kuri andu aitu makingirite kou watutawa antu maikarire muno ni wagithii ri ugithina wega na riu ndikwira ugeithie mundu tondu gutikire na mundu no ni gukugia wona twanyitana haha tukaina haha ri no nginya ugie mundu nema na ujiro kenda mutumio hana atia mwenyihia ona gikorwo ena mwana ndari thina ni oke oguo mutumia ni gukurehe tabarira ya mutumi muru wa ithe witu ni enda mundu na eno tutirauga ati ithako riria ture ni nyonaga andu manjuragia ciuria mugacoka ndeto ya mundu no nginya uhurire ari nie tondu this one is very serious tutirauga uguo turenda wa mbere ukorwo mutumia ithu twendaga mundu uramenya uria areka mutumia mugima tutirenda mundu turenda mundu ina kana tondu mundu ina kana ni ari mitugo anyita mundu kana mitugo mundu ina kana mutumia taba miaka igana utari ningi tundu kende kairitu kanini tikwenda Gen Z acha ni kwenda kairitu kanini ni mundu mugima mundu with understanding mundu urerete ringi mundu wateirwo toria we wateirwo ringi mundu wakwirirwo pona pole sana na mundu kana mundu turite ari single utari wahika kana atari wahika no ringi na kana riu mundu ucio oke kuri ithwe arie na ithwe wega no muno mundu rita na mutumia ndairaga Ngai atiriri he mundu ukandeithagia guikara kanitha-ini mundu ngiguteithia gukinderia kwa Ngai brother that is true tondu wa kwa kimara mari ningi kia mundu kirakwira ni tucoke tukanywe
riu mundu ucio wako ati mwahitania mundu ucio ekirafu mundu wa njohi tutikwenda ni mundu guikara kanitha-ini mundu tekwenda njohi na mundu tekwenda na mundu wina kio kia wira nigetha agikuonio na guthondeka biashara riu tondu nduri ndukoretwo gika kwa kahinda gaka ureka atia currently he muthuri hau Kasarani Drakuga driver as a driver so mundu kugu no ngiuma ukuthi bururi ungi you are a very good driver. I'm a good driver tondu ana ikona ngari muture-ini by the way yes koguo ndi a good driver no ndwarithie ngari kindu kingi wikite muture-ini no we wauma thukuru by the way oinini ni no oinina dereva peke yake no guo njui turathi kuritha show ndungi ugoka ta device tumwana tu turainai turia turetetwo guo ni njohi ne ndere kumwira eroreri henda undu umwe moru muno uranyitukia andu ugakora friends magaku drive tondu wa fame yaku ri ni uramenyekana airetu kora ni maihura metha-ini uguo magigwitaga bazuu acio the no marenda magurire mukagura hau go muzinga mukambiria kahora na mundu ekoraga ambagirira kaundu kanini ukambirira kaundu getagwo gas mine of guarana ni shukari ukanywa kana kare ka muferethi wanywa guo ringi ugekora ukinywa makali koguo ni ngumu advice njohi ti njega na ni uru muno ni mundu kwitonyia maundu-ini macio ma drugs na ma njohi tondu ni rate maundu maingi muno ugakora wina indo ciothe ni ciathira ciothe kiria giothe urari na kio giothe ugakora ni kiathira uguo ta murata wakwa muini ta kugweta agucagia bangi ero ni nyina aruge ngima handu haruge ngima na thukuma akaruga ngima nene akacoka akaruga kakima kanini kega niko akuruganiria na ambiririe na njohi agecoka ningierwo ati aruge mucere akoya mucere na maguta na gitunguru gatinangia akameria uguo agacoka akanywa maguta agathi makina kati zitajivisha tumathi ni bangi na ni ainaga gospel ya riu ni sawa giki atiriri siu acio othe nawe na ni ngumwita inyuo othe ha no undu uria ngwenda gukwira ni uyu wambiririe kaundu kau ga kwarageria andu wauga mundu abagia na ngwarana we wambirie na ngwarana kangwarana ukaigua ta kena murio ugeje na no ti njohi ugacoka ugathi uguo ugathi wambiri uginya ugekora ni unyuire biu kangwarana uguo fani ikoragwo iki hari njohi riu mwanyu uguo riu mugakorwo mukiari na arata uguo ringi mugekora mwi maundu-ini matari mega andu mauga njohi-ini nikuo ideas ciumaga ideas nikuo ciumaga no ugakora mathina maria urari na hwai no mwe na the following day na magakora bado ni maingi makiria tondu ni indo ciakwa ciothe ciorire uguo tondu wa njohi gwiciria ona ndora twina guku studio na aria marerorera othe no waigua ritana ria muru wa ithe witu. He's a very good man, talented, mundu mugi ona mweja na mundu raigua mundu ucio nginya akiaria ni mundu kurugama mbere ya andu ukaigua no mwende ona aki MC gongona riaku wendu raigua kande uri araria wega ni uraigua ni mundu araria wega no riu ni undu wa kuingira thini wa mateso auga wega uri ambiririe mateso makuigua ni arenda nigetha kunywa nigetha humbire thoni cia kimucie na kuma hau na hau agikora ni ingirire na arata tondu kuria muci ni kwa muruta ni gutiramukenia muno ni asiria kene na arata gacagaca-ini cio ya gukena na arata ri ekorire agithambia. Ni aibu kubwa sana na ni Mungu tu atusaidie. Ngai akurathime muno ni tondu wa gutwirorera na gutwenda ithuĩ ta Jahu Galaxies. Ni njitagwo Pastor Jero Thiga ngumenyithie o ringi ati ngenda gutukinyira na gucera guku ngwira guku ni kuria mundu okaga akeitura ngoro yake na meciria make akauga ciugo atari ahota kwira mundu o nao akauga maundu maria erirageria kuga makahingiririo ni maundu na yundu na andu oka guku gutiri kindu kirakugiria ni mundu okaga agatheka kana kariro ria wothe kwenda andu mamuhete maitho matu na ginya kiande
gĩa gwĩtirania agĩka maũndũ mau mothe. Ngũnyitio ũgeni mũno, namba ya thimũ nĩ 0704 774 774. Nginya hĩndĩ ĩrĩa angĩ tũgakĩonana, niĩ twĩ haha na mũndũ gwĩtwo Jeff ũrĩa wa kũina nĩ wa ciama, tũgũkwĩra bye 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 bye. Ũgatigwo nao we ũgatigwo nao rĩrĩa kanitha kainũka. Ũgatigwo nao ũgatigwo nao rĩrĩa kanitha kainũka. Ũgatigwo nao rĩrĩa kanitha kainũka. Aingĩ magakorwo marĩrĩ magĩthĩa mũtu, ũmwe wao nĩ agathiĩ na ũrĩa ũngĩ atigwo. Angĩ magakorwo mũgũnda makĩrĩma, ũmwe wao nĩ agathiĩ na ũrĩa ũngĩ atigwo. Ũgatigwo nao rĩrĩa kanitha kainũka. Na rwĩmbo nĩ rwathira, makobi mũtirĩ.